Mĩciĩ-inĩ itũ na mawabici-inĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra indo itiganĩte iria ihũthagĩra thitima. No indo ici rĩrĩa ciathũka ũteaga kũ? Kuona imwe ciacio nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Melissa Njeri ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 6 kuma mwena wa Naka kaunti-inĩ ya Nakuru akoretwo ahetwo ngoga ya gũkorwo akĩramata indo ici ngũrũ na hũthĩku. I want to tell all the children in school. Melissa ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Lions mwena wa Nakuru nĩ ahotete gwĩka ũndũ ũrĩa ti ciana nyingĩ cia rika rĩake ingĩkorwo igĩka. Irene Njoki nĩ nyina wa Melissa. She won the competition in her school as Miss Lions Nursery. She also participated in the same year in Little Miss Kenya Nakuru, and won Little Miss Kenya Nakuru County. Now, one of the qualifications to participate was to come up with a project on going green. Kũringana na nyina wa Njeri, ambĩrĩirie kũnganagia indo cia thitima iria hũthĩku arĩ o mũnini, ũndũ ũrĩa watũmire aheo ngerenwa wa barũthi wa kũramata gĩko kĩrĩa kiumanaga na indo iria hũthĩku cia thitima kana electronic waste. So we thought of coming up with a topic that she could use to teach other children around her, and of course we could be able to change society. So that's how we landed on electrical and electronic waste. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Lions kũrĩa Njeri athomaga Fanuel Mbusi akiuga mwana ũyũ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ ciana thukuru-inĩ ũcio. It became our responsibility because she's part of the big family of Nakuru Lions. So for what we are doing at the moment, we are just supporting one of our own in our own little ways. Imbusi akiuga Njeri nĩ ahotete gũkorwo agĩthomithia ciana ingĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na o kĩrathi nĩ gĩkoragwo na handũ harĩa maikagia indo cia thitima ciathũka. So at the beginning they did not understand what it was and the response was more or less negative. But when she continued appealing to them on Friday assembly and explaining to them what she was, the mission she had, the response has been slowly improving. Mũrĩithi Kĩogoro ũrĩa nĩ director wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nakuru augĩte kwaga ũmenyo wa gũte macini ciathũka nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. We know that this awareness creation in terms of these types of wastes needs to be properly imparted. Njoki arĩ na mwĩhoko wa gũgatwara mwarĩ bũrũri-inĩ wa Greece mweri wa 9 mwaka ũyũ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ciana iria ikoretwo igĩka maũndũ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. We have also entered her into a competition which will be held in Greece later in the year, in the month of September. In that competition, each child from different countries all over the world are supposed to come up with projects, and we believe her project has a very strong bearing. Wagi wa mũtaratara mũrũmu wa gũte gĩko kĩa macini nĩ ũtũmĩte bũrũri ũkorwo haceke kumana na mogwati marĩa maumanaga na gĩko kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wacuka wa Maina.